Atongoria acio eri ni mendekithĩtie Oparanya gwikinyia mbere ya kamiti-inĩ iyo ndagĩrĩirwo nĩ kũhetũkio nĩ kamiti ya ithurano na mĩhaka kũhũranĩra gĩturwa kĩu itĩna rĩa kerĩ. Former Prime Minister Raila Odinga uhakikishe kwamba Oparanya ajibike, aje kwa seneti. Tuko na maswali ya kirafiki. Mtu mwenye ametutengenezea maswali ni Auditor General Edward Ouko. Ninataka akijibu nimuulize, je, Oparanya 37 billion shillings ulifanya nini? Oparanya etĩtwo nĩ kamiti yo gũthiĩ gũtarĩria ũrĩa akoretwo akĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa aheagwo nĩ thirikari kũhetũkĩra ũtambũrũkia wa mahinya. Ninataka wakati Oparanya atakuwa mbele ya seneti nimuulize kwa niaba ya watu wa Kakamega kwamba mheshimiwa governor, kama mshahara yako ni 60 million shillings, je, milioni 660 million yenye umenunua shopping mall kule Dubai ulitoa wapi? No na kũrĩ ũguo Oparanya nĩ agĩte kaimana gwikinyia mbere ya kamiti-inĩ iyo gũcokia ciũria ciĩgainie na ũhũthĩri mũru wa mbeca cia kaunti iyo. Yeye apande Western Shuttle aende Nairobi kesho kwa PSC na anyola bakikhaleta Lindi, angoje hao wapate kama ameketi, atuambie pesa yetu watu wa Kakamega, hasa watu wa Shinyalu, ilienda wapi? Ngiripotera Kameme TV, niĩ ngetwo Wambui, mwarĩ wa Njihia.